Cikaro nene cia kĩama gĩa icungwa bũrũri-inĩ nĩ kuaharĩrĩria a kĩgomano gĩa gatatũ kĩa Limuru magĩtongorio nĩ Jeremiah Kioni macemanĩtie gũkinyia riboti ya kĩrĩa kĩaiguanĩirwo na kũhĩtũkio mũcemanio-inĩ ũcio kũrĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Moimĩrĩra ma mũcemanio ũcio matwarĩtwo kũrĩ ciama ciothe iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kuonania atĩ kĩgomano kĩu gĩtiarĩ kwarĩrĩria maũndũ ma gũthutũkania kĩrĩma na icigo ingĩ cia bũrũri. I'm convinced that Limuru 3 is one of these discussions that we need to have in this country. So those who have been thinking that we went to Limuru to discuss issues at the exclusion of other Kenyans, that is far from it. And that is why we would want those who are now harboring the issue of 41 against 1 within UDA to know that they are really mistaken. Raila anĩrĩire kũnyita mbaru igana kwa igana ndereti ya ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ, akiuga ti kĩhoto gĩcigo kĩa Mount Kenya kũhinyagĩrĩrio hĩndĩ ya ũgania wa keki ya bũrũri. One man, one vote, 1 shilling. I agree totally with this. I mean, I'm not never populist. I always talk with my mind openly. I know that it may not be very popular in some quarters, but let us have this conversation. As a people, let us have this conversation. The mantra of one man, one vote, 1 shilling is a thing that we are not going to relent pushing, not because it benefits people in the mountain, that's far from it. It actually benefits every other person in this country. Raila nĩ akũmithĩtie arĩa maragiritania ndereti ya 1 man 1 vote 1 shilling na ũkabira, akiuga gũtirĩ gĩcigo gĩa bũrũri gĩtekũgunĩka. Somehow this thing has been misrepresented as if it is discriminating against other parts of our country. Nothing could be further from the truth. It is not a question of discrimination. We want to ensure that each and every Kenyan gets a fair share of resources created by our sweat. This is what it is. It cannot be right that some children should get more money as bursary than other children in other parts of the country. Itanya rĩa 1 man 1 vote 1 shilling ti kuga icigo imwe ciehererio mbeca na irehwo gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, ĩndĩ nĩ gũkinyanĩria wĩra wa thirikari cia matũra igana kwa igana kuma kũrĩ thirikari nene. We do not suggest and cannot possibly suggest that for resources, more resources to go to the region commonly known as Mount Kenya, that you must take them from elsewhere. And that is not what we mean. Oho Raila oigĩte ararutithania wĩra na atongoria othe thirikari-inĩ hamwe na mũnini wa president Rigathi Gachagua kuona thirikari nĩ nyitĩte mbaru itanya rĩake rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Africa. So he is seen the light. His soul was now become a Paul. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.